Kwa ihinda Naomi na ciana ciake ithano makoretwo magikara nyumba-inĩ ĩno matari gĩa kuria, gĩa kunyua kana handu hega ha gukoma. Mwaka muhituku riria Naomi atanahirwo na ciana ithatu cia mahatha, aheirwo mukana orage ciana ciake igiri niguo ahonokie kihiko giake, na ũũ niguo etharire kuuma Kakamega thutha wa muthuriwe kumutirika. Niliposikia nimepata na niko na watoto watatu, aliamua kunitoroka akaenda kuishi na mwanamke mwingine. Sasa sina mtu wa kutegemea, kazi niko hapa, siendi kazi, sina pato lolote. Hata hao watoto uji kupatikana ni shida. Arauga ndari wira angihota kuruta kuona ciana ici no nini, na ona igire iria nene itirathie thukuru kuona ndangihota gucihe gĩa kuria uria kwagĩrĩire. Saizi shule zimefunguliwa, watoto hawaendi shule. Hata hapa makazi yenyewe sina kitanda, hata chakula yao wanategemea uji, hawawezi wakanyonya. Riu Naomi neikiti hoya kuri andu a wendi mwega kumuteithiriria niguo ahote kuona uria angerera na guthomithia ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Thina wa Wandiro.